Maya no mamwe ma marua maria mutungatiri wi gatũ kanitha-inĩ wa PCEA Dr. John Gatũ atumagirwo withe-inĩ wake ta mĩaka 40 mĩhĩtũku, marua maria atũragia kinyagia ũmũthĩ ũyũ. Hamwe na marua maya ni maratathi maria ahũthagĩra akĩambĩrĩria kwandĩka ibuku rĩgiĩ ũtũũro wake, ibuku rĩrĩa arugũririe ũmũthĩ rĩoĩkaine ta Fan into Fame. Ibuku yakwa ndũire nyendaga kũmĩandĩka mĩaka mĩingĩ mũno, na andũ aingĩ makandirikanagia atĩ nĩagĩrĩirwo nĩ kwandĩka, makĩria rĩrĩa ndambĩrĩirie kwandĩka marebeta. Akiaria ũrugũria-inĩ ũyũ, ũmwe wa atari ya President Dr. Samuel Kobia nĩ aringĩrĩirie andũ akũrũ gũcokanĩrĩria ũũgĩ wao thĩinĩ wa mabuku nĩguo njiarwa cia rũciũ igunĩke. Fan into Fame is a masterpiece in terms of style, manner and content. It is extremely well written and very readable. Ritana ria mutongoria Kobia riukite o rĩrĩa Kenya maratuĩka matirĩ mũtugo wa gũthoma mabuku. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene kambuni-inĩ ya ũcabithia wa mabuku ya Moran, Akenya aingĩ mathuraga njĩra ingĩ cia gwĩkenia handũ ha gũthoma mabuku. Rĩtu macokaga makeyu makauga atĩ ibuku rĩna goro kana maũndũ mangĩ mena goro matingĩhota gũthoma, no ngauga ũcio ũkoragwo arĩ nĩ state twekĩrire kĩongo atĩ kĩndũ kĩna goro. Hamwe na maũndũ maria mutungatĩri Gatũ arĩrĩirie ibuku-inĩ rĩake nĩ ihoto cia atumia ũtongoria-inĩ wa kanitha na mĩtugo ya andũ a tene ĩrĩa yateithagĩrĩria gũcokanĩrĩria na gũtũũria mĩciĩ. Aciari matiraikara thĩ na ciana marie. Wa kerĩ, indo ciĩtagwo television na magathĩti na iria ingĩ kwĩ nyingĩ mũno irathũkia ciana, na marute kuma o kĩambĩrĩria atĩ maũndũ mothe ma television ti mama. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.